Quality. Geithĩka hwaĩ-inĩ mwega, Wednesday njega, mweri 20 August 2025, hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũkũhutĩria hanini page-inĩ wa Mbui wa Mũturi, twakwĩra atĩrĩrĩ na page ũrĩa ndagĩtarĩ atĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ectopic pregnancy. Na atumia aingĩ nĩ njũĩ nĩ mwĩragwo atĩ ĩtagwo nda ya mĩkiha kana ya mũkiha, nayo nĩyo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Na twatua kwarĩrĩria ũhoro ũkoniĩ oro ũndũ, nĩ ngwĩraga ũngĩtua gwaka na mahiga, hatirĩ hĩndĩ ũngĩka bundi wa mbaũ, no mũhaka wĩte bundi wa mahiga. Rĩu na ithuĩ tũkwarĩria maũndũ ta maya makoniĩ mũtumia na makoniĩ maũndũ ma gynecologist, no mũhaka twĩte mũtaaramu ũrĩa ũbataranĩtie. Na ũrĩa twĩnake hwaĩ-inĩ etagwo Dr. Jane Machira, na Dr. Jane Machira no fertility specialist. Ũguo nĩ kuga atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa wĩhĩirwo nĩ thĩna, akorwo atĩ hita rĩngĩ nĩ ũkoretwo wagĩte mwana kahinda karaya, wĩ mũthuri kana mũtumia, ũguo nĩ ahotaga gũgũteithĩrĩria. Nĩ ndahĩtie, Dr. Jane? Aca, ndũnahĩtie, na nĩ wega mũno. Wambui. Ndakena mũno gũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ wa ectopic wa pregnancy. Ectopic pregnancy. Good. Aya, mwĩroreri, reke ngũtũme thĩinĩ wa 22488 kĩũria gĩaku oro gĩothe kĩgemaine na ectopic pregnancy. Ona ningĩ ngũtũme kũrĩ pages cia ũrĩa ndagĩtarĩ Instagram oro ũndũ ũmwe na Facebook, na ona nginya thĩinĩ wa X, na nginyagia thĩinĩ wa YouTube. Ta rĩu ũngĩthiĩ twĩ live, na no tũgũcoka tũgũtigĩre tabarĩra ĩno. Ũgĩthiĩ thĩinĩ wa Viusasa oro naguo twĩ live, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩgwete makĩria ma ũguo. Nginya ũngĩthiĩ thĩinĩ wa page cia ũrĩa ndagĩtarĩ na page cia Inoro TV, guothe nĩ tũkwĩharĩrĩirie na no tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ciũria ciaku. So Dr. Jane Machira, tũtikwĩrĩga mwaka ũyũ nĩ tuonanĩte. Ngwĩciria no anga kĩambĩrĩria, aca, tũtionanĩte. Tuonanĩte mwaka ũyũ. So happy 2025. Ĩgĩthira, happy 2025, Wambui. Imagine, yani August nĩ gũtũrera na happy 2025. Imagine. Umekuwa wapi? O gũkũ ngĩriũnga, ngĩrutaga wĩra, tũkoretwo tũrĩ busy mũno. Nĩguo. Kenyatta na kũrĩa Gainakia kũhana atĩa? Gũtirĩ na thĩna, no tũramathondeka, no tũrateithia twana, atumia na twana twao. Ĩĩ, na twĩna gĩkeno mũno, na nĩ wega mũno kũni invite, nĩ ngenaga mũno gũkũhana mũciĩ. Ĩĩ, nĩ ndiagĩũka mũciĩ ũmũthĩ. Karibu, karibu. Rĩu Dr. Jane, ectopic pregnancy, na nĩwamenya twĩkũhutia kaũndũ kaigemaine na atumia nĩ meyaragia. Rĩu ciũria iria tũgũtũmĩrwo haha ndagĩtarĩ kwambĩrĩria rĩu nĩ njũĩ nĩ nyingĩ, but before then, ectopic pregnancy nĩ kuga atĩa? Ĩĩ, ectopic pregnancy nĩ kĩndũ kĩega kwarĩrĩria, tondũ nĩ kĩndũ kĩhanĩkaga mũno harĩ airĩtu na atumia aitũ, na nĩ harĩa nda yakorwo ndĩrĩ harĩa yagĩrĩire, ndĩrĩ thĩinĩ wa nyũngũ, tondũ uterus, kana ĩrĩa tũtaga nyũngũ ya ũciari, nĩho mwana kana embryo ĩnyitagĩrĩra nĩgetha kana kahote gũkũra. Ĩngĩkorwo ĩrĩ handũ harĩa hangĩ hothe, ĩkorwo ndĩrĩ thĩinĩ, ĩrĩ mũkiha-inĩ, ĩrĩ ovary-inĩ, ĩrĩ nda-inĩ gũkũ kwa matumbo, ĩyo nĩ ectopic pregnancy, na nĩkĩo rĩmwe ĩtagwo nda ya mũkiha. Nda ya mũkiha no ĩkorwo nginya kũndũ kũngĩ. Na rĩu ĩ, nda ya mũkiha yũkaga nĩ ũndũ wa itũmi irĩkũ? Ĩ, nĩ kũrĩ itũmi ngũrani cia nda ya mũkiha, no mũno mũno nĩ harĩa kĩndũ gĩothe kĩngĩgirĩrĩria, tondũ nĩ tugaga nda kana kana embryo, gatumbĩ karĩa gathiaga gwĩthondekera kana rĩ, kambagĩrĩria gũthondekwo thĩinĩ wa fallopian tube kana mũkiha, ĩrĩa ĩkoragwo ĩhana guoko kũrĩa kũragucia itumbĩ kuma ovary, na magathiĩ ĩkambĩrĩria gũthondekwo, ĩfertilizagĩrwo thĩinĩ wa mũkiha, ĩgathiĩ ĩkĩhũragwo nĩ tũcuĩrĩ ĩgĩthiĩ nĩgetha ĩkinye nda thikũ ya gatandatũ na mũgwanja ĩnyitĩrĩre. No hagĩkorwo na gĩtũmi kĩratũma gatumbĩ kau kage kũhũrwo wega, gathiĩ na mbere gũkũra kwĩnyitĩrĩra hau rĩ, nĩ ĩrehaga nda ya mũkiha. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno nĩ infections, kana angĩkorwo andũ arĩa mangĩkorwo na PID kana infection kana irema thĩinĩ wa tube ĩyo, ta ĩrĩa twĩtaga scars, nĩ ĩrehaga gĩtũmi kĩmwe. Gĩtũmi kĩngĩ nĩ andũ arĩa, mũndũ angĩkorwo ena, arĩa manyuaga thigara, nĩ akoragwo na thĩna. Nĩ kũrĩ mĩthemba ĩmwe ya ndawa cia progesterone, ta iria tugaga emergency contraception, nĩ no cirehe, no ciongerere gĩtũmi. Mũndũ wanakorwo na ectopic ĩngĩ, no mũhaka akinyita nda amenye kana nda ĩyo onayo ĩ ectopic-inĩ, ĩ tube-inĩ, tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tube ĩmwe ĩ affectwo nokĩo gĩngĩtũma tube-inĩ ĩngĩ. Ĩ, nĩ ũndũ wa to infections ũguo, kana mũndũ wanathondekwo, wanathĩnjwo tube. Ũyũ nĩ mũndũ anakorwo na ĩblokete, ũgathiĩ ũgekwo tuboplasty, kana nĩ wekĩtwo TL, tube ĩgĩcokanio. Na TL tũrauga atĩa? Dr. BTL, Jane. tubal ligation. Sorry, nĩ wega nĩ kũria. Tubal ligation, arĩa matinĩtio tube. Maigua atĩ nĩ maiganie kũgĩa ciana. Maiganie kũgĩa ciana, nĩ yacokanio, ndũ hena kĩrema hau gĩgũkorwo, kana mũndũ wĩna inflammation ĩngĩ ta endometriosis, onake tube ĩyo nĩ ĩgwati-inĩ. Gĩtũmi kĩngĩ kĩnene mũno nĩ andũ marekwo njĩra cia fertility ta kana ta IVF, onao mena chances nene, tondũ rĩmwe nĩ twĩkĩraga matumbĩ maingĩ, twĩkĩraga embryo makĩria ya ĩmwe, na ĩmwe no ĩthiĩ mũkiha-inĩ, ĩngĩ ĩrĩ nda, nayo ĩheanaga mũthemba wa ectopic wĩtagwo heterotropic pregnancy. Hetero. Tũkaruta ĩno ectopic-inĩ, ĩ tube-inĩ, ĩno ĩngĩ ĩgatigwo na ĩgakũra na ĩgatuĩka kana. Koguo icio nĩ itũmi ngũrani cirehaga, cingĩrehe risk cia Tuyo ectopic. Weta hetero nĩ kuga mũndũ egũkorwo agwatĩtie ta mahatha then. Ĩ, ta mahatha. Ĩmwe. Ihatha rĩmwe rĩ tube-inĩ. Arĩa rĩngĩ rĩ nda-inĩ harĩa rĩagĩrĩire. So nĩ mũtwĩraga atĩrĩrĩ, tondũ twĩna ciũria already nĩ ciambĩrĩirie gũka, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora oro rĩu, mũthikĩrĩria witũ na mwendi na mwĩroreri witũ twendete. So nĩ nĩkĩ gĩtũmaga muge ectopic pregnancy kana nda ya mũkiha nĩ emergency? Ĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩega, na nĩ emergency. Mũndũ angĩciria no akorwo na ectopic, na nĩ njũĩ nĩ tũkũgweta nĩkĩ mũndũ onaga nĩgetha ecirie na ectopic, nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ o rĩo, tondũ gatiũmbu gakoragwo karĩ gaceke mũno, nĩ kandũ hanini. Nda ĩkũraga o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Nĩ yambĩrĩria ya milimita 1, rũciũ ĩgakorwo ĩ milimita 2, ĩthiaga ĩkĩnenehaga. Koguo ũguo ĩraneneha noguo tube ĩngĩtũrĩka. Okay, ndwona rĩu karaiganaga ũũ, nĩ karaiganĩire. Tube nĩ nini o ũguo, nĩ ta pipe, na nĩ pipe ya ta ya mara ũguo, kĩndũ gĩngĩtũrĩka, kĩndũ kĩhũthũ mũno. Nĩ gathiĩ, nĩ kaneneha, nĩ gatuĩka kamũbira. O ũrĩa nda ĩraneneha, finally ĩtũrĩkaga, mũkiha ũgatũrĩka, nda ĩkaiyũra thakame, na ĩyo no ĩrehe shock na mũndũ. Andũ aingĩ ĩngĩaga gũthondekwo narua, nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩũragaga andũ. Atumia. Atumia na airĩtu. Nĩguo, good. Nayo SMS tũkũria atĩrĩ, nda mũkiha rĩ, mũndũ amenyaga atĩa atĩ ndĩrĩ thĩinĩ wa nyũngũ? Ĩĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩega. Koguo tũmenyaga nda ya mũkiha ndĩrĩ thĩinĩ wa nyũngũ twarora nĩ ũndũ twathima kũringana na ũrĩa watwĩra. Kaingĩ kaingĩ andũ mokaga na ruo rũingĩ mũno, ruo rũratũma wĩigue thiũrũra, tondũ nda ĩyo ũguo ĩraneneha nĩ harĩ nerves, ona ĩtatũrĩkĩte ruo, hena ruo rũingĩ. No ta ũrĩa mũndũ akoragwo na kĩroruha kara ĩtiguo kana boil. Atĩ ũiguaga ta ngoro yaku ĩrahũrĩra hau. Tube ĩyo rĩ, ũrĩa ĩrathiĩ ĩ hakuhĩ gũtũrĩka rĩ, wambagĩrĩria kũigua kĩruo kĩingĩ, ruo rũingĩ mũno. Rĩmwe andũ makaringĩka, makaremwo nginya makaigua nginya mena thiũrũra, na rĩmwe nĩ ũkuona kaingĩ nĩ ĩkoragwo na thakame ĩrauma. Koguo mũndũ wothe wĩna nda nini, nĩ aramenya ena nda na nĩ araura na ena ruo, wĩtware thibitarĩ ũthimwo kana ĩno no ĩkorwo ĩ nda ya mũkiha. Na tũmenyaga na ũguo watwĩra, twathima, twahutahutia hau, tũkaigua hena ruo mũno kana hena kĩndũ kĩimbu. No confirmation ĩkoragwo arĩ gwĩka scan, ultrasound scan, ĩgatuonia nda ĩno ndĩrĩ thĩinĩ wa uterus, ĩrĩ handũ hangĩ. Okay, he mũndũ ũratũria atĩrĩrĩ, how long does an ectopic pregnancy last? Ĩĩ, kĩũria kĩega. Kũringanaga na ectopic ĩrĩ ha, tondũ mũkiha ũyũ wĩtagwo fallopian tube nĩ ũrĩ size ni, tofauti, atĩ haha hakuhĩ na nyũngũ, harĩa tũtaga isthmus, nĩ hanini makĩria. Then nĩ kũrĩ haha nĩ hanenanene, na haha nĩ hanene biũ, na nĩ kũrĩ nda ĩyo no ĩthiĩ nginya thĩinĩ wa abdomen, kĩrĩa harĩ matumbo. Koguo ta ici cirĩ gũkũ gũceke nĩ citũrĩkaga by na kĩndũ wiki 6, no gũkũ kũngĩ nĩ kũrĩ handũ ĩngĩkinya nginya wiki 8 ĩrokorwo nda-inĩ. Nĩ kũrĩ ĩtuĩkaga yumaga ectopic ĩgatuĩka Abdominal atĩ ũkona kana nĩ gakinyire nginya kũneneha kena wiki 20 na kenyitĩrĩire handũ harĩa hatagĩrĩire. Nĩguo. Ĩĩ. No koguo rĩu koguo mũndũ acio aroria nĩgetha amenye agũthiĩ rĩ, no twendaga gũtirĩ mũndũ twendaga akorwo atakinyĩte kwĩ ndagĩtarĩ kana clinic-inĩ yake kana dispensary makĩria ma wiki 12. Koguo reke andũ matige kwĩyũria, "Kai, no ngorwo na ectopic na ndĩna nda ya mĩeri 5?" Cikarĩte exactly. Ah, ti Ona wega. hau niho ngũkaga atĩrĩrĩ, akamwĩra thiĩ na mbere na kĩũria kĩmwĩroreri, na no gũkũrĩria kĩngĩ kĩrĩa ũgũthiĩ na mbere 22488 ndĩmũrĩrie atĩrĩrĩ, okay fine, ĩno nĩ ectopic pregnancy. Number one, wamĩta emergency. Number two, auga mũrwaru ũkamũkwamba mũthiĩ scan, ultrasound, nĩgetha mũmenye aikarĩte atĩa, nĩgetha nda ĩno yambĩrĩrie kũnenehera mũkihoro ta ũrĩa twakorwo twario hau, nĩgetha tuge atĩ ndĩnagĩthiĩ harĩa nda-inĩ, nĩ yambĩrĩria kũ expand mũkiha. Na rĩu kana gaka rĩ, gagũkorwo kaigana atĩa ũndũ nĩ kanenehire gũkĩra mũkiha, atĩ rĩu no gakorwo ũgwati-inĩ wa kũbastithia mũkiha? You know? Ningĩ rĩ, Aha. itikĩragia tondũ kaingĩ cikoragwo iria nyingĩ cikoragwo na gũkũ gũceke biũ, nĩ hinya ĩkĩrie wiki 6, 7. 6 weeks. Koguo nĩ kĩndũ ũtarona, nĩ kĩndũ almost microscopic tu au hakoragwo harĩ na diameter nini mũno ya millimeters, koguo ti handũ mwana angĩhota gũkũrĩra. Na mũtwĩraga scan, ultrasound ya mbere mũtuĩkaga twĩna wiki cigana? Twendaga gwĩka as early as wiki 6, wiki 7, no ũyũ tũkũmenya tondũ ena symptoms, no nda ya kawaida ndĩrĩ ruo ũguo. Ti rĩrĩa mwatwĩraga tene mwambagĩrĩria ultrasound ya mbere mũtiendage korwo less than 3 months gũthiĩ ũguo? Aca. Thikũ ici nĩ As soon gũcenjetie. Okay, no scan ya mbere ĩkagwo first trimester, ĩkagwo kuma wiki 6 nginya wiki 30, no nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩkagwo hau wiki 10 nĩgetha tũrore maũndũ ka mwana nĩ mũthondeke wega, nĩ agĩrĩte, nĩ okĩte arĩ mwega. No mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ wĩna ruo, ũyũ ũragwa, ũyũ wĩna ruo nginya ndarahota gũikara thĩ, ũcio tũkũmwĩka nginya na wiki 4 kana wiki 6 kana o harĩa tũkahotera, nĩgetha rĩrĩ tuone kana kanyamũ gaka gasac gaka rĩ karĩ thĩinĩ wa nyũngũ kana karĩ nja, tondũ ĩngĩnyitwo tene nĩ kũrĩ to mwaka nginya ũthĩnjwo na kũringanaga. Koguo nĩ kũrĩ njĩra ngũrani cia gũthondeka. Koguo kaba kũnyitwo tene, ndũgeterere tũrĩke, tondũ watũrĩka nĩ nahi nahi, ona no ũthiĩ thiĩte na wage Gũkĩra. Ĩni. Okay, so nĩ waigua ũhoro wa nda ya mũkiha, na nĩ ndaigua atĩ complication ĩmwe nĩ atĩ angĩkorwo hihi ta rĩngĩ kana risk factor kana kĩndũ kĩmwe kĩngĩkũgwatithĩria nĩ gũkorwo atĩ wanagĩa na nda ya mũkiha mbere ĩyo, ũgacoka hihi ta rĩngĩ ona nda ĩno yaku ya kerĩ kana ya gatatũ wahota gũkorwo wĩ hatĩka-inĩ. Wĩna kĩũria kĩngĩ kĩgamaine na ectopic pregnancy, wanagĩa hihi ta rĩngĩ kana ũgakorwo hatĩka-inĩ ĩyo, no twende ũgayane na ithuĩ experience yaku 22488. Tũracoka oro rĩu gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ, ndũgathiĩ haraya. Mũndũ wothe abatiĩ gũkoma mathaa matanyihĩire 8 o mũthenya. Ũthuthuria ũraiga andũ 5 harĩ 10 mena mũrimũ wa meciria nĩ ũndũ wa kwaga gũkoma wega. Mũthenya wa kana tariki 21 wa kanana mwaka ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na ndagĩtarĩ Gakuo Karũga agĩtũtarĩria ũgwati wa kwaga gũkoma toro mũiganu na ũrĩa tũngĩmenyerera. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Cuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Cuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Hello muoragia nĩrĩ rĩu Ewama nĩ twĩkinyĩtie Sagana na twĩ highway-inĩ tondũ mũgũnda witũ nĩguo wa kerĩ kuma highway mita 100 tu. Nĩ kuga wĩ highway-inĩ ĩno yumĩte Makutano ũgĩthiĩ Sagana rĩ nĩ ũrona mũgũnda witũ. Tĩri ũyũ nĩ red soil nĩkĩo ũrona nyanya na matunda ciagĩrĩte ũũ. Thitima nĩcio ici ciĩ mũgũnda-inĩ. Aikari nao mekuo tondũ nĩ kũndũ very prime gwakĩtwo nginya mĩkawa mĩnene. Nĩ tũingĩrĩtie maĩ maya nĩ ma project namo maya tũrahũra kuma Sagana rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100. Warĩha cash nĩ 800,000 ma 50 na installment nĩ 895. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ndio tunaingia. Nĩgũkinya nĩgũkinya. Is Mugithi. Mugithi Mugithi Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe maitho mothe tũthiĩ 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 tũthiĩ. Wewe. Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa gathoni kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya morana na thenya ya mũciarĩre mwandĩki ta nyonereria. Nĩ mwago wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa o muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tũgakũrehera aini ũtangĩtigithia na toguo wika Friday no nĩ mwago ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia na ningĩtwo DJ Mark George Msapere thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ Mugithi, nĩ tũcemanie. Maratathi marĩa original mena wakiri wa kambuni itũ. Ĩno no copy, ũngĩenda no ũmaige. Ĩ Marvika. We. Oisha. No ũrie kĩũria. Njũria? Ingĩkũria kĩũria kĩrĩkũ? Anupama ndagũthaitha we mũnganĩrie. Kwaria ndeto cia kuma gũkũ na thiĩ. Waga ũguo niĩ nĩngũmũingata gũkũ. Mwĩre niĩ nĩ njũĩ karate. Ona niĩ rĩu nĩ njũĩ boxing. Kira. Kira, we wĩ mũnini. Muku, rĩu we. Gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku gĩa Christmas. Ndũrĩragio nĩ kĩheo. Niĩ ndiriganĩirwo nĩ ũhoro wa mbeca ciakwa. Ndinaiga nĩ ũriganĩirwo ta gĩkeno rĩ, rĩu nĩ ngũrĩhwo. Kaĩ haha ndĩrarĩhwo mbia cigana? Nĩ ũrona ingĩka ta cindigane na family. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Welcome back. Mwiroreri ngatho cia mwanya tũgĩkwĩra karibu tena. Tuna Dr. Jane Machira. Jane Machira nĩ fertility specialist na nĩ gynecologist. Macio mothe nĩ ngwĩrire atĩ angĩkorwo hihi ta rĩngĩ wĩna thĩna wa kũgĩa mwana ũmũthĩ nĩ tũkũmũhe rũtha tũhe namba yake ya thimũ ya obici nĩgetha at least ũhote gũteithĩka na njĩra ĩgwete. No ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ectopic pregnancy kana ũhoro wĩgiĩ nda ya mũkiha. Ciũria nĩ nyingĩ iria twĩ nacio Dr. Jane na nĩ wega ũguo tũrathiĩ na mbere na gũcirora. Aya, nda ya mũkiha ĩrehagwo nĩ kĩ? Aya, arauga ĩtagwo Wanjikũ kuma Kiambu. Nda ya mũkiha ĩrehagwo nĩ itumbĩ rĩa fertilized kwaga gũkorwo rĩcokete thĩinĩ wa nyũngũ ya ũciari kahinda karĩa kagĩrĩire. Nĩ tũkugĩte fertilization yekĩka thĩinĩ wa mũkiha, itumbĩ rĩu rĩingĩraga thikũ ya mũgwanja no mũhaka rĩkorwo rĩcokete thĩinĩ wa uterus nĩgetha rĩambĩrĩrie kwĩnyitĩrĩra. Tũrĩambagĩrĩria kwĩnyitĩrĩra yakinya thikũ ya mũgwanja yambagĩrĩria kwĩnyitĩrĩra harĩa rĩrĩ. Koguo rĩngĩcererwo nĩ gũka nĩ kwĩnyitĩrĩra. Na itũmi iria cingĩtũma nĩ ta icio tũkugaga, gũkorwo na infections, ta andũ arĩa makoragwo na pelvic inflammatory disease, andũ arĩa manakorwo na scar ya mũthemba o wothe, ĩkorwo nĩ scar nĩ ũndũ wa infection, ta infection ici cia STIs kana pelvic inflammatory disease, Kana irema nĩ ũndũ wa gũthĩnjwo, gũthĩnjwo guo guothe, gũkorwo nĩ mũndũ ekagwo tuboplasty ya kũgeria kuongerera fertility, kana yarĩ ya gũcokania mĩkiha ĩrĩa yatinĩtio nĩ ũndũ wa maũndũ ma kũgeria gwĩka family planning, kana nĩ mũndũ warĩ na indo ta endometriosis iria ciafectaga nginya tubes, kana nĩ mũndũ ũhũthĩrĩte ndawa ta ici cia emergency pills cikoragwo na dose nene mũno ya progesterone, ĩtũmaga rĩmwe njuĩrĩ ciage kũhũrĩka wega, kana nĩ mũndũ wĩkĩtwo IVF akagĩa nda ya mũkiha na akagĩa no hau ndĩhanyĩkaga mũno, no nĩ ũndũ nĩ special angĩkorwo kwanza wĩkĩrĩte embryo nyingĩ, imwe cigakorwo nĩ ciagĩthama hanini, na koguo icio nĩ tũmi ngũrani cingĩtũma itumbĩ rĩu rĩage gũcoka rĩa kahinda karĩa kagĩrĩire. Ũrĩa rĩagĩrĩire. Twĩna experience o torĩa twĩra mwĩroreri witũ atũhe experience yake, na nĩtũkenaga wĩra waku mwĩroreri ũteithagia andũ aingĩ mũno. I have once had an ectopic pregnancy and I was flushed, and now I'm pregnant, but I haven't been experiencing any pain, and now I'm 9 weeks. Am my pregnancy safe? Okay, hau ha flash ndinanyita. Atĩ nĩ arĩagĩa nda ya mũkiha akĩngũciria agĩthambio. Ũguo ngwĩciria nĩguo arageria kuga. Ũguo wauga emergency nĩ mũthiaga mũkamĩruta kana mũka ugire ĩtagwo kĩ, safe pregnancy termination, eh? No ectopic mũndũ angĩthambio ũrĩa tũthambagia. Ĩno ĩngĩ mwĩkaga atĩa? Miscarriage, tokorwo nĩ miscarriage ekugaga, tondũ ectopic nĩ no mũhaka itumbĩ rĩkorwo embryo ĩkorwo ĩnyitĩrĩire handũ hatarĩ harĩa uterus thĩinĩ wa nyũngũ. Toko most likely arauga ũhoro wa miscarriage kana nda kwaga gũkũra wega, hau nĩho mũndũ angĩkwo flushing kana gũgĩthambio. No ĩno reke tũcokie harĩa arauga angĩkorwo nda nĩ ĩkinyĩte mĩeri wiki 9 na nĩ ĩkĩtwo scan, tondũ angĩkorwo arauga tũma akorwo na anakorwo na ectopic, nĩ wega ekwo scan o tene arorwo kana nda ĩyo ĩrĩ harĩa ĩbataire gũkorwo ĩrĩ. Angĩkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa nyũngũ, hatirĩ na thĩna. Ĩĩ. Okay. Tuna experience ĩngĩ ya mũndũ ũrauga, "Halo Wambui na daktari, mimi nilipata ectopic pregnancy last year October. Nilijua ikiwa 7 weeks 2 days na ikawa ruptured, so ikabidi niende surgery na bado sijafanikiwa kupata mimba ingine." Na kiu nĩ kĩũria kĩngĩ ngũigire mwĩroreri nĩ ngugĩte nĩ ngũkũrĩria atĩrĩrĩ, pregnancy no ũkorwo but on the other hand still, tondũ no atũteithia kũria kĩũria gĩkĩ rĩ, akirupture, tuthome kĩũria rĩngĩ. "Wambo sasa na daktari, mimi nilipata ectopic pregnancy last year October. Nilijua ikiwa 7 weeks and 2 days na ikawa ruptured, so ikabidi niende surgery na bado sijafanikiwa kupata mimba ingine." So nĩ hakoragwo na assurance atĩ after ectopic pregnancy, whether rupture kana aca, mũtumia ũcio nĩ akabanikĩrwo kũoha nda ĩngĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ kĩndũ common, tondũ kũrĩ kĩũria mũndũ akũrĩtie, risk ya ectopic nĩ kĩ? Nĩ gũkorwo na wanagĩa ectopic ĩngĩ, tondũ kaingĩ tuge nĩ infection yarehete kana nĩ endometriosis kana nĩ kĩ kana nĩ kĩrema fulani, kaingĩ kĩndũ kĩu kĩ affectaga tube ciothe igĩrĩ. Koguo mũndũ wanagĩa ectopic rĩ, ta ũcio wagĩire ectopic rĩ, no agĩe nda, no chances ciake ciĩ nĩ nini. Na kuga ũguo nĩkĩ nini na nini kũrĩ kawaida, no no agĩe nda, tondũ mweri ũrĩa, tondũ kaingĩ tuovulataga, ovulate mwena wa right, mweri ũcio ũngĩ ũka ovulate, hingo ĩyo ĩngĩ ũka ovulate mwena wa left. Koguo cithiaga alternate ovaries. Koguo mweri ũrĩa ũra ovulate tube ĩno yarutirwo rĩ, wona mweri ũcio gũtirĩ na chance. Koguo chances ciaku nĩ half. Angĩkorwo ũkũ-ovulate maita 12 mwaka ũcio, chance ciaku nĩ maita 6, nuthu ya hingo ĩyo. Koguo hau hena ga chance, koguo nĩ hakoragwo na ka delay kanini. No nĩ njũĩ andũ manarutwo tube ĩmwe ectopic mena ciana ithano, ithathatũ, tondũ o ũrĩa angĩkorwo kwanza tube ĩyo ĩngĩ yarĩ healthy, nĩ hakoragwo harĩ no ũkagĩa nda, no nĩ ũgũcererwo hanini gatagatĩ-inĩ ka nda icio. No kĩndũ kĩrĩa kĩrehaga thĩna thĩinĩ wa ectopic nĩ atĩ kaingĩ tube ĩyo ĩngĩ rĩmwe nĩ ĩkoragwo na gathĩna, na kaingĩ nĩ twendaga tũgĩka operation ya kũruta tube, tondũ mũndũ ũrĩgĩte rupture Tube ĩyo nĩ ĩrutagwo. Rupture gũtikoragwo na repair ya tube, na nĩkĩo tũrauga andũ mamenywo tene ĩtana rupture. Ya rupture, tũruthiaga tũgatinia tube ĩyo, tũkaruta. No kĩndũ twendaga gwĩka wega nĩ kũrora kana tube ĩyo ĩngĩ ĩna afya. Angĩkorwo nĩ ĩhana ta ĩrĩ ndwaru, ĩna irema, ĩna kĩ, kaingĩ nĩ twaraga mũrwaru ũyũ atĩrĩrĩ, no wĩmenyerere, ũrorwo kana tube ĩno ĩna function, na wacererwo ũmenye no ũkorwo tube ĩno ndĩraruta wĩra wega. Koguo acio mena either magĩte ectopic tube cierĩ cikarutwo, kana mena tube ĩrĩa yatigara ti njega rĩ, magĩaga ciana, tũmeraga magĩe ciana atĩa? Tũmatũmaga gwĩka IVF. Okay? Yes. Koguo gĩtũmi kĩnene kĩa IVF thikũ ici kĩngĩ nĩ andũ magĩte ectopic. Okay? Tondũ itumbĩ rĩu no mũhaka rĩbataraizĩrwo handũ nja hangĩ ya mwĩrĩ. Itumbĩ tũkamũhe ndawa, matumbĩ macio makarutwo, tũkamagucia na syringe, mũthuri akaheana mbegũ, embryo ĩno ĩgathondekwo nja ya mwĩrĩ. Embryo ĩyo yathondekwo rĩ, tũkamĩcokia thĩinĩ wa nyũngũ ya uterus. Ĩyo nĩyo IVF. Andũ meciragia IVF nĩ kĩndũ kĩnene, no nĩ procedure ĩyo ya kũ-fertilize nĩgetha tũhote kũ bypass, twĩke ta bypass, tũcarie njĩra ĩngĩ ũrĩa fertilization ĩngĩkwo tũtekũhũthĩra tube ici. Tondũ tubes harĩa citarũkĩire already nĩho cigĩire na thĩna. Nĩho cigĩire na thĩna na ciarutwo kana ciarwara kana ciakorwo nĩ blocked. Okay, good. Haya, Wambo, sasa I'm AC. I am 16 weeks pregnant for my second born with stillbirth in 2021 January, which forced the baby to be pulled since I could not push, and this would bring me pain in the right hip joint but faded away. Nika conceive tena August same year, nikapata mtoi 2022 April. This time nikapush vizuri and she's very healthy, but bado ile uchungu ya hip joint ilikuwa, but faded away after 2 years, 2.5. Now hii niko nayo ya 4 months had been stressful has been stressful since week one. It's getting worse. Nimeketi, siwezi simama nitembee. It's very painful. I'm struggling with even little chores in the house. Please ask daktari to help me. Pole sana nĩ wa that career experience ya mwana ũcio wa 21 weeks. Mũno mũno no akorwo nĩ agĩire kĩrĩa twĩtaga pelvic girdle pain, koguo pelvis yenyewe nĩ agĩire gathĩna, na no akorwo rĩu nĩ procedure ĩrĩkũ ekire ĩyo ya kũgucio, kaũndũ ta kau. No ona atarĩ na thĩna ũcio, no akorwo atumia aingĩ magĩaga nda nĩ makoragwo na mathĩna ma hips na mũgongo. Koguo nĩ tugaga to mũhaka, nĩ wega kuona ndagĩtarĩ waku wa gynecologist. No angĩkorwo wĩna thĩna wa ihĩndĩ, ono nĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ na nĩ moĩ maũndũ marĩa mangĩka mũno mũno. Ũcio no ateithĩke na mũthemba wa physiotherapy ya gũteithia nĩ ũndũ wa hip joint. No nĩ wega akĩonwo nĩ ndagĩtarĩ, athiĩ onwo honeke hatirĩ na kĩndũ kĩngĩ, tondũ no agĩkorwo nginya na fibroid thĩinĩ wa arĩ ona nda kana na thĩna ũngĩ. Arabu ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ angĩona nĩ egũteithĩka, ekwo physio. Tondũ rĩu ũcio wambĩrĩirie mathĩna maingĩ ũguo arĩ wa mĩeri 4 rĩ, nĩ agakorwo na nĩ aka mobility yake nĩ kũ affectwo. Nĩ athiĩ one ndagĩtarĩ. Good. Haya. Tuna kĩũria kĩngĩ. Hi Wambui, I got an ectopic pregnancy in 2015, but later got a baby girl and a baby boy. I remember before the ectopic pregnancy, my last ANC clinic with my firstborn, niliambiwa I have an infection which was never treated. Could it be the reason that I'm always getting UTIs? Could be. No, the kĩrĩa kwaga gũthondekwo, of course nĩ wega athondekwo wega, na ndakena mũno thĩ tũtikugaga tube ĩmwe no ĩheane ciana nyingĩ. Ciana no agĩe atano, nyendaga andũ makĩgĩa twana Baby boy and tũingĩ. baby girl, yes. Ĩ, agĩe tũngĩ twĩrĩ ũguo, tũtatũ. Ongerere. Ongerere. No recurrent UTI nĩ wega cithondekwo, tondũ tũtirakĩmenya kaingĩ akorwo nĩ UTI, na andũ kaingĩ maugaga UTI makĩmaanisha discharge. UTI ĩkoragwo arĩ thĩna wa higo na bladder, na recurrent UTI nĩ ciendaga gũthondekwo tondũ no cirehe thĩna wa kidney. No ĩkorwo arauga ũhoro wa discharge, recurrent UTI no ĩkorwo kana recurrent discharge no ĩkorwo nĩ mathĩna ma kwaga balance njega, kũhũthĩra antibiotics kana kũhũthĩra, nĩ kũrĩ indo imwe cirehaga mũno andũ gũkorwo na discharge Na nĩ wega arorwo na agĩthondekwo. Niguo. Aya, ndĩrenda gũkũhe ũira ũngĩ wa ectopic pregnancy ro ũguo wake na hai Wambo na daktari. I had an ectopic pregnancy, had a surgery and conceived after 1 year and have two babies now with no complications, though I had to deliver through CS. Na akĩigua ũhoro mwega. Aya, ũyũ ũngĩ nake akauga atĩrĩ, rĩu nake nĩ wakwenda gũteithĩka. Wambo sasa na daktari, mi niko pregnant na mtoi wangu ako 10 months na mi ni wa CS. I'm worried, will I have a uterus rupture? Mwanake nĩ akĩrĩtie. Okay. 10 To months. mwaka agĩe, to mwaka agĩe uterine rupture, ena chance nĩ slightly nĩ nyingĩ hanini, no ekwenda onekane tondũ kaingĩ angĩkorwo kahinda nĩ kanini mũno na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte agĩe CS kĩrĩ oho rĩ, ũcio nĩ wa gũthĩnjwo rĩngĩ. No nda nĩ amĩkue. Andũ nĩ maũndũ macio nĩ mahanĩkaga mũno mũno, andũ makagĩa ciana tũtiendaga, no magĩa rĩ, to mũhaka tũkĩrere. No mũno no ĩkwo CS. Aya, kena woman wa miaka 60 no agĩe na, okay, hi Wambo, kena woman of 60 years give birth via IVF? Njĩtagwo Rose. Ĩĩ. Mũtumia 60 years via IVF? Auga can. Ĩĩ, can. No Kena ahote. Ĩĩ, no ahote. 60 years. Nĩ No agĩe wega. mwana na IVF? Okay, reke njokie kĩũria kĩu. Ĩĩ. Nginya 100 no agĩe tondũ Atĩ? tũhũthagĩra Nĩ bypass. Acio rĩ, acio mahũthagĩra matumbĩ ma donation. O ũrĩa kũrĩ sperm donation, nĩ kũrĩ donation ya matumbĩ thĩinĩ wa IVF. Can, no agĩe. Nĩ wega tokorwo ti wega na mĩaka ĩyo, tondũ kaingĩ tuonaga tũtiendaga kũraihĩrĩria mũno mĩaka 50 na ndakaigue ũru, tondũ ngoro, mwĩrĩ rĩmwe nĩ ũkoragwo ngoro no ĩkorwo no ĩremerwo nĩ kũ aingĩ nĩ magĩaga kĩndũ tũtaga cardiomyopathy, pressure, mahũri, mwĩrĩ nĩ guo nĩ ũthiathiĩte. Arabu wambĩrĩria na mĩaka 60, na ndiũĩ kana nĩ 60 kana nĩ 60 kĩndũ rĩ, kana gaka nĩ ũkahota gũkarera wega mĩaka ĩrĩa tu wĩna hinya. Koguo nĩ kũrĩ njĩra ingĩ cia kũgĩa ciana ta adoption, na no njega, na nĩcio na nĩ njega mũno, tondũ nĩ kũrĩ ciana ciracaria aciari. Koguo ndikwenda kuga ĩyo nĩ kĩũria gĩake na Ngai wake na ndagĩtarĩ wake. Alright, na No kũrĩ nĩ mũndũ possible. It's ũroria possible. kana IVF ĩrĩ igũrũ. IVF ĩ goro, ĩ goro, na cost cikoragwo, no gũtirĩ IVF ĩnyihĩrĩirie 400,000. Wewe. No kaũndũ kamwe tũrageria gwĩka, thirikari ĩrageria gwĩka, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho na gũcokeria thirikari ngatho, nĩ atĩ nĩ kũrĩ IVF ĩngĩ center ĩngĩambĩrĩrio thĩinĩ wa cirathondekwo thĩinĩ wa public hospital. Rĩrĩa cikambĩrĩria tũtiũĩ wega, no ĩyo nĩ ĩgatũma ĩtuĩke cheaper, no ndĩgakorwo ĩ cheap biũ. Koguo hau nĩ gathĩna kamwe ka IVF, na atĩ nĩ ĩrĩ goro. Na nĩ njũĩ nĩ tũrĩmĩarĩrĩria ĩika IVF, ona nĩ tũkwarĩrĩria njĩra itiganĩte ica ikuhĩ. Nĩ tũgũkorwo na tabarĩra ĩyo ya hihi tarĩngĩ njĩra itiganĩte ya ũrĩa atumia mataragĩa ciana, ona kaha athuri matangĩhota gũciarithia kana kuohithia nda, onao mangĩkorwo magĩteithĩka na njĩra cia gũteithĩka nĩgetha tũgĩe twana tũingĩ. Rĩu koguo tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ wona twamũkĩra matemo ma mohoro. Ndũgathiĩ haraya. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Bwana Legathi, kwetu ni kuasili ya kawaida kama Mkenya mwingine ule anarejea nchini. Kwa hivyo sisi hatuna shida hata kidogo. Mĩbango ya kwamũkĩra mũtongoria wa DCP rũciũ nĩ mĩkinyanĩru, thirikari ĩkiuga ndĩrĩ na ũru nake. Ndundu ya kũhũrana na ungumania ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ president kũrũgamio nĩ igoti. Mwaho wa mbunge gũkĩrĩra president nĩ kũmagiritania na ungumania, makiuga nĩwe mungumania mũnene. Na president kũũria bũrũri wa Japan ũhũthahũthie mawatho ma thũgũrĩ ya indo cia Kenya bũrũri-inĩ ũcio. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. This week, save big on New offers drop every week. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Hihi nĩ ũcamĩte irio cia MasterChef. MasterChef nĩ mũcamo wa mũrima. MasterChef ngima nĩ raithi gũkima na ĩ cama. Irio nacio irugĩtwo na maguta ma MasterChef tiga tu. MasterChef gũra nduka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kitushwari.com. Atiriri wathio mona kubai iyo ni ngondoro igukinywo ni ndai na mwithiinie na ĩgatigwo ĩrũgamĩte. Ngai, ndĩrĩ ũndũ eka. Ndĩrĩ ũndũ eka ona ĩgaretwo igũrũ nĩ kagogo. Gĩkondoro gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. O ũrĩa maturaga itĩ kaĩ kũrĩ angĩ na kĩraturĩrwo gũkũ na pocket spring. Pocket springs nĩ irĩkũ nacio? Ndigũgĩkuonia. Ĩ nĩ ũkũigua pocket spring ĩti weo kũhũtha kũhũtha na mĩaka waigana igana mũgwanja. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29 na wagũra ngondoro tũgakũrehera o gwaku mũciĩ hatarĩ marĩhi. We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Kijana, leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo ututolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Mwana wakwa, reke ngutigire ũũgĩ wakwa kuma ngoro-inĩ. Ndĩ mũnini-rĩ, nĩ ndarĩ na indo no ngirie maica ngirie maica itekwĩbanga mũtũrĩre-inĩ, itekũrora maica makwa ma rũciũ. Mwana wakwa, wĩigĩre mũcirũ nĩguo ndũkanerire thutha-inĩ. Ndũkanariganĩrwo nĩ kũhe rika rĩaku mataro maya ndakuhe. Dial star 811 star 447 hash to get mwana wakwa. Nĩ twacokereria tũgĩcokereria ectopic pregnancy kana nda ya mũkiha nĩyo topic itũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ na Dr. Jane Machira, fertility specialist na no gynecologist. Ũguo nĩ kuga atĩ kũrora ũhoro wa ũciari wothe wa mũtumia na maũndũ mothe marĩa tũngĩhota tũgũbatara nĩ tondũ wa maũndũ ta mau. Ndagĩtarĩ, tũthiĩte na mbere wega na nĩ tũkũrora mĩrigitĩre ĩtiganĩte na complications iria ingĩ cingĩrũmĩrĩra ũhoro wa ectopic pregnancy. No mbere ya ũguo, nĩ ndariri irĩkũ mũtumia angĩambĩrĩria kuona cia mbere biũ oro hĩndĩ ĩrĩa ectopic yambĩrĩria, cia gatagatĩ-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ gũtũrĩka? Ĩĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩega tondũ ectopic kaingĩ atumia marĩ kũgĩa nda nginya ndetarĩ ectopic nĩ gũkoragwo na karuo, no ũgĩkorwo na mũtumia angĩkorwo na ruo rũingĩ mwena mũno mũno mwena wa right kana wa left mĩena-inĩ kana o harĩa nda yothe akaigua ruo, arabu nĩ araigua thiũrũra, nĩ araigua ta ngĩringĩka kana nginya mũndũ ũringĩkĩte nĩ ũndũ wa severity ya ruo rũu, acoke ena nĩ araura thakame, ũcio nĩ mũndũ ũkwenda kũmenyeka gũthimwo onekane kana ena ectopic. Kaingĩ andũ amwe mambagĩrĩria ruo already ĩrĩ severe rĩrĩa ĩrapchĩte, arĩa angĩ nĩ megũkorwo makĩigua karuo kahinda mathiĩ kũrorwo magakorwo ndĩrapchĩte no nĩ ĩra leak. Koguo gũtirĩ signs kana kana maũndũ mũndũ angĩona mbere atĩ kũmenya kana nĩ severe kana nĩ kĩ. Mũndũ wothe ũtaraigua wega, ruo rũingĩ, ekwenda na kura thakame, kura early pregnancy bleeding, ekwenda athiĩ arorwo kana ena ectopic. No kaingĩ rĩu kĩrĩa gĩtũmaga ningĩ ona ndingĩrora mũndũ kana tũngĩona mũndũ tuone ena signs cia shock, ũcio nĩ mũndũ ũrapchĩte. Na mũno mũno makoragwo mahana atĩa? Ũcio nĩ mũndũ ena ruo, yes, na nĩ araura nĩ araura arĩ na nda nini, no ena nda ĩimbĩte, nĩ andũ nĩ marauga nĩ akũringĩkĩte, kana rĩmwe ona aroka arĩ unconscious. Twamũrora tũkona nĩ wa white, maitho nĩ atheũkĩte. Kaingĩ wonaga mũndũ ndũroĩ nĩ mwerũ, ningĩ nĩ okire nĩ erũha mũno, arabu maitho nĩ ma white mũno, moko nĩ ma white. Mũndũ ũyũ nĩ nginya nĩ arambĩrĩria gũthithina na gũtirĩ na kwĩna kĩheho. Icio nĩ signs cia shock. Na wamũhutia ũkaigua moko nĩ mahehu biũ, magũrũ nĩ mahehu ta mbarabu. Ũcio nĩ mũndũ kũmaanisha thakame ndĩracera wega mwĩrĩ, na ũcio ti mũndũ ũngĩhota ageria gũkĩra akaringĩka akagwa. Icio nĩ signs cia rĩu nĩ gũthire ũru. Ũcio ekwenda gũthondekwo narua mũno. Ĩĩ. Okay. Haya, ha twina kiuria tũroria atĩrĩrĩ, Wambo sana daktari. Aha, my name is Maureen. I have had two ectopics and tuberculosis. Please help. Ĩĩ. Sorry Maureen, tondũ tuberculosis nĩ gĩtũmi kĩa tũkugĩte infections nĩ kana mĩrimũ ya infection nĩ ĩrehaga tube kũ block. Tuberculosis ya nda nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩtũmaga tube ci block na ũkagĩa irema na no irehe ectopics. Koguo mũndũ nĩ wega nĩ njũĩ ũguo araria, nĩ njũĩ nĩ athondekirwo na akĩnyua ndawa cia TB na akĩrĩka na akĩoneka nĩ ahona. No thĩna nĩ atĩ akorwo nĩ agĩte ectopic igĩrĩ, ngwĩhoka agĩire mwena ũmwe, tondũ rĩmwe nĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩthondekwo na tube ĩtigwo ĩtatinĩtio. No kaingĩ ũngĩgĩa ectopic mĩena ĩrĩ, rĩu njĩra ya kũgĩa mwana no anga IVF, in vitro fertilization. Okay. Haya, Wambo, sasa nilipata mimba ya kwanza nikawa na complications za amniotic fluid. Mimba yangu ilikuwa a bit bigger than normal. Nilikuwa naenda hosi after 40 weeks na nikaambiwa nigoje labor. Labor came at 42 weeks but mtoi hakuwa anacheza. Nilikaa labor ward for 24 hours na finally nikaambiwa nimelose mtoi. Alikuwa na 3.8 kg. So nilienda up after nilienda hapa CS after mtoi kukosa kutoka. Mungu amenisaidia, later nimepata three boys na wote wako 1.5, 3 years apart. Nikapata watatu, nilikaa sana waiting and after kuingia theater nikaambiwa nilikuwa nimeanza kurupture. Nilipata bladder injury, nikakaa na catheter for 2 weeks. Nikaambiwa niko na adhesions na nisipate mwingine. The last one is 3 years now. Niko na desire kujaribu kasichana. Is it possible and after how long? Okay. Nĩguo atarĩirie wega. Ĩĩ. Pole sana, tondũ ona ũngĩgĩa ciana ingĩ, ũcio walũzire no ũtũraga mũndũ nĩ atũraga muonaga. Na ũguo agĩte ndika nĩ agĩire rupture, akorwo nĩ agĩire rupture, kũringanaga na yarĩ rupture ya mũthemba ũrĩkũ, tondũ rupture hena risk ya kũrupture rĩngĩ na adhesions. Mũndũ ũrĩa ũngĩmũtara wega nĩ mũndũ ũrĩa wĩna information nĩkĩ gwathiĩte na mbere. Na akorwo nĩ erirwo ndakagerie kũgĩa nda ĩngĩ rĩ, ti gũtiringanaga na ikarĩte atĩa, kũringanaga na kana nĩ safe. Ndũĩ na ciana ithatũ nĩ wega kwaga rĩmwe angĩkorwo nĩ risk rĩ. Akorwo nĩ erirwo nĩ ndagĩtarĩ wake ndũkagĩe, ndũkagerie, ti wega. No ĩkorwo erirwo eterere rĩ, eterere at least more than 2 years. Okay, sasa Daktari na Wambo, is it true that abusing family planning pills can cause ectopic pregnancy and how? Yeah, to some extent. Mũno mũno emergency contraception ĩrĩa ĩtagwo E-pill. Emergency kana iria cihũthagĩrwo after especially lots of use nĩ risk factor, na nĩ ũndũ ĩtũmaga njuĩrĩ iria ci cilia, iria nyamũ iria citũmaga cihũraga itumbĩ rĩcoke uterus rĩmwe no ci slow down. Koguo nĩ one, nĩ a risk factor, no ti absolute. Ti andũ othe mahũthagĩra emergency pill mekũgĩa ectopic, no nĩ one of the risk factors. Haya, Wambo, nilikuwa na mimba ya mshipa 206 na ni uchungu sana juu ilipasua mshipa na ilikuwa one month. Nĩ tũrona complain ĩno mũno makĩria ya rĩrĩ ruptured ke. Ruptured. Most people makoragwo marapturĩte. Unfortunately, that is the tondũ bũrũri witũ andũ maticĩkaga health care tene rĩ, wonaga andũ kaingĩ mekũrehwo marĩ rĩrĩa marĩ mahutũti rĩ, kaingĩ cikoragwo cirapturĩte. Koguo nĩ andũ anini mũno mokaga mbere ya kũrapture, na nĩ wega mũno na nĩ tũkugĩte nĩ kũrĩ njĩra ingĩ, tondũ ya rupture gũtirĩ njĩra ĩngĩ tiga kũruta tube. No ĩngĩkorwo ĩtarapturĩte, ĩkorwo no ĩfit criteria tũkoragwo nayo ĩtagwo ya medical management, nĩ kũrĩ cindano tũngĩthecana, nda ĩyo ĩtige gũkũra na tube ĩkorwo ĩ spared. Kana ona ĩngĩkorwo ndĩrapturĩte, ĩkorwo mũndũ nĩ stable, nĩ kũrĩ ũndũ tũngĩhota kũruta nda ĩyo ya mũkiha na tũtige tube ĩhone. Koguo kĩrĩa tũngĩthoma haha mũno nĩ andũ mona symptoms icio magathiĩ kũrorwo o tene kana nĩ ectopic. Angĩkorwo warĩ na ectopic mbere, thiĩ ũrorwo o wagĩa ndogo, ambĩrĩria gũcarania na ndagĩtarĩ waku ũmenye kana ĩno nĩ ectopic kana ĩrĩ ha, tondũ ĩngĩkorwo ya 4 weeks na ndĩrapturĩte kana 5 kana 6, no tũkũhe ndawa handũ ha gũthiĩ gũthĩnja tube ĩno, tondũ twathĩnja rĩu ũgũkorwo ũrĩ mũndũ wa IVF. Kana ũngĩkorwo wanathĩnjwo tube ĩkĩtwo nda ĩno wamĩgĩa thutha wa tuboplasty, thiĩ ũrorwo tene. Na rĩu ĩ haha hena kaũndũ watarĩria kega. So does it mean hĩndĩ ĩno mũratheca nda ĩno, uga atĩ no mũhote gũtheca thĩinĩ wa mũkiha ũtuĩke spared? Ti mũkiha, tũthecanaga muscle. Muscle. Nĩ ndawa, nĩ mũthemba wa ndawa ici cihũthagĩrwo, one of them iria cithondekaga, ndikwenda kuga nĩ yake andũ matikamake, no nĩ ndawa ĩteithagia cells citige kũ multiply. Nona rĩu kana thĩ ka embryo gakũraga every minute, cells cikĩambĩrĩria cigĩthiĩ na mbere na kũ-divide, na kana kaga kanini gathiaga na mbere kũ-divide very fast. Koguo kĩndũ kĩra divide very fast, ũngĩmĩhe ndawa ya gũtigithia division, nĩ egũtiga kũ-grow, gagacoka karĩ sopo na tube ĩno ĩtigwo ĩrĩ njega. Tũmĩtaga medical management ya ectopic pregnancy. No ti andũ othe mangĩhũthĩkĩra mangĩthondekwo na medical management. No mũhaka ũkorwo tube ndĩrapturĩte, nda ĩno ti nene makĩria ya 3.5 centimeters. Twathima gĩthimi kĩrĩa gĩtagwo beta HCG gĩkorwo gĩtikĩrĩtie 500,000, I mean 5000, na akorwo hatirĩ na heartbeat. Acio nĩ andũ mangĩthondekwo na gũthecwo cindano. No ũyũ nĩ mũndũ ũrĩ hakuhĩ na mũtaalamu ũngĩhota gũtheca na kũbuatĩrĩra kuona kana nĩ ĩrathiĩ na mbere gũkũra. Arĩa matangĩ fit medical management na matirapturĩte, nĩ kũrĩ arĩa mangĩhota o gũthĩnja tube. Rĩu tũtigwĩra nĩ kũrĩ ĩrĩa tũtinagia yothe tũkamĩruta. Nĩ kũrĩ arĩa ectopic ĩ haha tũhotaga gũthiĩ gũthĩnja o hau he ectopic, tũkagucia ka ectopic na tube ĩyo ĩgacoka ĩkenyitithania ĩkahona. Koguo to mũhaka mũndũ arutwo ectopic. Na nĩ kũrĩ njĩra igĩrĩ cia gũthĩnja mũndũ. No ekwo laparoscopy handũ ha gũtinio, kana athĩnjwo ta ũrĩa andũ mathĩnjagwo magĩthĩnjwo CS ĩrĩa twĩtaga laparotomy. Okay, thank you mũno. Na ngwĩciria kĩũria gĩkĩ kĩa rĩrĩ, ũhoro wa andũ hihi ta rĩngĩ mũndũ agĩte mwana rĩ na rĩu ũguo nĩ after 9 years, ũngĩ nĩ after 10 years, ũngĩ nĩ after 11 years, na nĩ marenda kũgeria kũgĩa mwana rĩngĩ. Ĩyo nĩ topic Dr. Jane ũgũbatara ũke nĩgetha tũmĩrore. Nginya ũhoro wa IVF nĩ tũrorio mũno makĩria, na ndakwĩra ica ikuhĩ nĩ tũgũkorwo na topic ĩgemaine na ũhoro wĩgiĩ fertility, kana ũhoro wĩgemaine na njĩra itiganĩte athuri na atumia mangĩhota gwĩkĩrĩra nĩgetha angĩkorwo hihi ta rĩngĩ nĩ aikarĩte kahinda kanene atagĩte mwana, mũhote gũkorwo na interventions iria cingĩkorwo cikĩmũteithia. So ectopic pregnancy nĩ mwaruta nĩ kana medical management ĩrĩa mweka, mũtumia mũkũmũmenyerera atĩa na mũngĩmũ advice ĩ ndagagĩteng'ere mũno, ningĩ mũngĩmũ advice a get pregnant rĩngĩ after how long? Kĩu nĩ kĩũria kĩega, tondũ tube ndĩ-affecta, gũtirĩ ũndũ, hatirĩ recurrence atĩ ndũ nĩ wagĩa nda narua. Tũkũma advice o ũrĩa tũheanaga advice ta ya miscarriage: thutha wa mĩeri 2, 3 wahona kĩronda, no ũgerie rĩngĩ. No no mũhaka wĩmenyerere, tondũ twauga angĩkorwo wĩna ectopic mwena ũmwe, wĩna risk mũno ya mwena ũcio ũngĩ gũgakorwo wĩ ectopic, na nĩ ũrenda ĩkanyitwo ĩtana rupture. Koguo ũkwenda Ũgĩthiĩ kahinda gacererwo, period yacererwo hanini, ũgatest, ũgathiĩ ũkarorerwo kana wĩna nda. Na nĩ kũrĩ nginya ithimi ici cia chemist cikoragwo ci accurate mũno thikũ ici. Wewe thiĩ ũgũre tũnyamũ twa gũthima kana thondekwo itana rupture. Okay. Dr. Jane, twĩre kũrĩa tũngĩgũkora na ũmũthĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa tũngĩenda gũteithia nĩ ũndũ wa mathĩna ma fertility, tũteithie na namba yaku ya thimũ. Okay. Nĩ wega mũno. Wambui, ngoragwo obici ĩtagwo Gainakia, na Gainakia ĩkoragwo building ĩtagwo 40 Suites harĩa Hospital Road kana Upper Hill, ĩriganĩtie na Nairobi Hospice, ĩkang'ethanĩria na Nairobi Club na ĩkuhĩrĩirie Kenyatta National Hospital. Namba ya obici nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda gũtuona nĩ 0745 4 55 2544. Tũcokere, 07 45. 0745. 55. 55. 45. 45. Ah, sorry. 07. Ĩna 45 nyingĩ mũno. 0745. 0745. 55. 55. 25. 25. 44. 44. Aha, tũcokere rĩa mũico, 072. 0745. 0745. 55. 55. 25. 25. 44. 44. At least nĩ ũkũhota gũteithĩka. Florence, nĩ njona nginya ũngĩnjĩra no ende twaranĩrie, ngwĩciria no ũhote kwaranĩria na Dr. Jane Machira na nĩ ũgũteithĩka makĩria, ona kana onake no egũkũhe namba yakwa. Ũririkane, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ngwĩraga maita maingĩ nĩ kĩrathimo wĩnaguo maidia, ũgacokagĩria mwathani ngatho. Ũyũ nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka, mũkono ũgũrĩke, gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩ thibitarĩ, ithuothe tũngĩtwara mbeca tũhone tũinũke mawĩra-inĩ maitũ. Bye bye, God bless you. Nĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, asanti.